Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nini ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira nani Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia mathaithana na turenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na makoragwo marĩ ma o mweri marĩa magakorwo me ma mweri wa 6, mweri 6 na nĩtũramũkaribisha inyuothe eroreri aitũ a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Nĩtũramũkaribisha inyuothe mũgoka. We wĩ hau ũratwĩrorera wĩ TV-inĩ icio citũ cierĩ, nĩtũrakwĩhoya ũngĩkorwo wĩna mũrwaru kũu mũciĩ ona kana we wĩ mũrwaru, tũragũkaribisha ũgoka mahoya-inĩ maya nĩ tondũ hinya wa Ngai nĩ ũkoneka na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai ũhonanagia na Ngai wohoraga. Ũguo twakwĩhoya ũgoka ũke na mũrwaru waku na waremwo nĩ gũka wĩtĩkie atĩ Ngai nĩekaga maũndũ manene. Wĩ mũnyiti ũgeni ũkĩharĩria gũka, karibuni sana. Ngai witũ amũrathime mũgĩũka. Mathayo 10 muraini wa 8 ekuga atiriri, honagiai andu aria arwaru na muriukagie aria akuo na mutumage aria mari na mango mathere na muingatage daimono ciume andu, muhetwo orotuhu, heanagai orotuhu. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church uragwitira mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa 6 mwaka uyu. Twambararia moko maitu na iguru twoiga wewe Ngai utacenjagia, wewe Ngai utagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio ni ndungata ya Ngai Bishop John Githiri, kuria theme igakorwo ari uhonio. Ngai torĩa ũtũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩtũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magomeirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku.
kuhonia aria metĩkĩtie na manaroho. Ndohora ndwaya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe rehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathĩrĩria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho Bishop John Githiri atutongoria na njĩra ya gũtũgaĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ikũmbĩ rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikũmbĩ. Kĩrĩa marĩikagia ikũmbĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus Church na Theophilus TV, tũkũrũmbũyagia tondũ onawe nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũhote kwamũkĩra gĩkũnjo kana kĩrĩkanĩro gĩtheru kĩa Ngai, nĩyo Bible, na thogora mũbacĩrĩre wa wholesale o gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Irĩkanĩro ici irĩ na size itiganĩte, ona thiomi itiganĩte, gwata ona cia ciana nyinyi nĩguo kũrũmbũya mũhuko waku we mũrata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ we wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuohoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Maruroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Praise the name of the Lord. Praise our God again. I'm here to welcome all the viewers of Theophilus TV and Mulata wa Ngai TV. We welcome you to a monthly prayers which are held on every first Friday of the month. It will be held on 6th June 2025, starting from 6 a.m. in our mother church, Njatha-inĩ. The theme of the prayers will be healing. It will be led by Archbishop John Githiri. All are welcome. Come with the captives, because our God will set them free. Come with those those who have suffered long-time diseases and illness, and see the miraculous of our God. All are welcome. Guoko gwaku gũtambũrũke
gukinyĩria rĩothe ahinyĩrĩrie reke ndĩmũhutie reke hutie Jesu nĩ ũkũri warĩa angĩ nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene, ũkai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Marũrũi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Na tondũ wĩ mwega Ngai, ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa, ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie. Hũthĩria ngoro ĩno yakwa, Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda. Hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa, ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara. Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ. Ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ, na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai. Ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, makoragwo meharĩirie kũnina, kũhurunja na kũharagania. No nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre. Ruo rwa ngoro yakwa, meciria makwa, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, we nowe ũngĩhota kũrũmenya. Na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha, tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ. Niĩ nĩwe ũhotanagĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ti rĩtwa inene ndĩnarĩo, ona ti ngumo ndĩnayo, no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno, no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ, ona ingĩkagerera ruo-inĩ, ona ingĩkagerera mwaki-inĩ, ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ. Kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka. Ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani, ngĩkwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia. Nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie. Jehova mũthamaki wa thamaki, nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
na ndamohora kuria mari mwathani. Ngai wakwa mwathani wakwa he roho wa ugi na uhe roho wa umenyo, na ndukanareke roho wa ugi uria ukuhe utungata-ini uthinikanio ni Saitani. Ndukanareke uhofanirio ni daimono. Ndukanareke Ngai kigongona kia matu-ini meciria makwa manyitwo migwate ni Saitani. Ndukanareke mwiri wakwa unyitwo migwate ni daimono. Ndukanareke Ngai kigongona kia matu-ini wira uria wambiriirie na wira uria uhete moko-ini maya makwa unyitwo migwate ni uria muru. Ndambararia moko makwa na iguru, njui Ngai wakwa mwathani wakwa ni uruthagiriria moko ma Mũlawii, no kaigua gukaya na guthaithana gwake. Igua gukaya na guthaithana gwakwa mwathani, tondu ndiri undu nditigiirie ngoro-ini, ndiri undu nditigiirie meciria-ini, no Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndukareke wira uyu uhotomio ni daimono. Aria mohetwo ni mekuohorwo, na aria manyariritwo ni mekunyamarurwo. Aria ahinyaru ni ukumekira hinya, ni tondu we niwe utoranagiria andu aku. Ngai wakwa mwathani wakwa, giki no kiambiriria kia ruo tarwa kurumwo. Ni ndiramenya wira ni mwarie na ni munene uria wihariirie guturathima naguo. Jehova muthamaki wa thamaki, ndahoya itugi iria uhete cia kunyitirira na mahoya ndukareke cinainio ni daimono. Itugi iria uhete cia kunyitirira wira uyu ndukareke inyitwo migwate ni Saitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kuiguĩrĩrwo tha niwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kunyitirira wira waku ni tondu wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndukae kũrora ũhũthũ wakwa mwathani, ndukae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Niwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondu wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakuhoya undongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinikanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo niwe na kũiguĩrĩrwo tha niwe, na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itu. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondu wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makoragwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera, ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra,
nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ingĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage, ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, nĩ ngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩre nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanithie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ ũmoĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũgĩ ũrĩa tũrenda to ũgĩ tu, nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku, tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩana gĩtiganĩria, mangĩana gĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengio Ngai. Nĩngenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũro, eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova, ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu, nĩ tondũ wa ũiru,
nĩ tondũ wa rũthũũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova, ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao, ithuĩ tũtingĩmorota, no twarithie kĩrathimo kũrĩ thũ citũ, twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ, na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku, arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire no kamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho, we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno, na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrute arĩ niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa ũgũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ, kũrĩa wandĩkĩte na kĩara gĩaku, na ũkanjatha ũkanjĩra nĩ gũkũ na kona ĩno neno, ngagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndigũteng'era, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ngũthiĩ ũrĩa ũgwathana. Hũthĩria wĩra ũyũ na mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tondũ tũtwaranaga na mena Kristo, tũtwaranaga na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũtwaranaga na andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mehumbĩte rũa rwa ng'ondu, no nĩ ngarĩ. Ngai, ruta wĩra ũyũ arĩ we, ruta wĩra ũyũ arĩ we, heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩa Rũma, kĩgongona gĩa Theophilus TV harĩa gĩkinyaga, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũingĩra Signet. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, we nĩwe mũruti wa wĩra, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mũiguatha, na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njetereire kuona wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie. Ngai, njehereria ndwaro itho, njehereria ndwaro mena, njehereria roho wa ũiru, njehereria roho wa muku, njehereria roho wa kũharagania, nĩgetha wĩra waku kĩũmbe ũrutĩke. Garũra meciria marĩa mathũku marĩ na andũ, garũra ngoro njũru iria irĩ na andũ, wĩhonokeria andũ aku. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ harĩ na ũrĩa wĩhokeire. Gĩcurio tawa ũgwate ũkinyĩrĩre andũ othe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku. Mwathani, twakanĩrie tawa tondũ twĩ nduma-inĩ,
Mwathani mulikira makinya maitu ni tondu niwe Ngai witu. Ithuĩ niwe tumĩte thutha, tutikuhoya mihianano, tutikuinamirira ngai cia mukoroko, tutikuinamirira ngai cia muku, tutikuinamirira ngai cia ruthuro, tutikuinamirira ngai itaiguaga, tukuinamirira Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tutigwĩtĩkĩra kuonerwo aria kugerera roho-inĩ waku mũtheru. Tutigwĩtĩkĩra kũiguĩrwo nĩ ithuĩ tũkwĩiguĩra mũgambo waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho mũtheru na ũmenyo na ũtaũku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana mahoya ma Kawangware mũthenya wa Friday me moko-inĩ maku. Heana ũhotani na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Arĩa ũthurĩte no kamũra nĩ ũthurĩte, na arĩa wĩtigĩirie nĩ ũmarũagĩrĩra mbara. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ngĩenda kuona hinya na ũnene waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Mathayo 10 mũraini wa kanana ekuga atĩrĩrĩ, honagiai andũ arĩa arwaru na mũriũkagie arĩa akuũ na mũtũmage arĩa marĩ na mangũ mathere na mũingatage ndaimono ciume andũ. Mũhetwo oro tũhũ, heanagai oro tũhũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church ũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wewe Ngai, wewe Ngai ũtacenjagia, wewe Ngai ũtagarũrũkaga, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wewe Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Mahoya maya magatongorio nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthĩrĩ, kũrĩa theme ĩgakorwo arĩ ũhonio. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, tũkĩaria kuohorwo gwa athuri aya, tũkĩaria kũhona gwa athuri aya, tũkĩaria kuohorwo gwa atumia aya, tũkĩaria kũhona gwa atumia aya. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũhoera arĩa magũmĩirwo nĩ ndwari. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa mĩtũnda, nĩ tondũ wa nguraro, nĩ tondũ wa thũmbĩ ya mĩigua, ririkana kĩrĩndĩ gĩkĩ. Ndaria kũhona, ndaregana na mũrimũ wa HIV, ndaregana na mũrimũ wa diabetes, ndaregana na mũrimũ wa cancer, ndaruta arĩa marĩ ICU thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri ma nanja, ndamaruta mĩhũmũ-inĩ ĩno, ndatũma araika Ngai magathũranie baibũ ici, ndamathereria rĩera rĩaku, ndamathereria ũtorania waku, ndamathereria hinya waku, kũhonia arĩa metĩkĩtie na manaroho. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ ya thoni, nĩndamohora, ndoiga nĩohore. Na mũno makĩria gũkũma mĩrimũ ya mĩmitũko ĩrĩa ĩrehagwo nĩ shaitani. Ndaregana na mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe ya ũgũrũki, mĩrimũ yothe ĩrehetwo nĩ mũcukani, twamĩcokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai hinya mwerũ mĩĩrĩ-inĩ yanyu. Ndathereria mĩĩrĩ mĩerũ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame theru ya gatũrũme, na ndetĩkia mũrĩ ahonie, ndetĩkia mũrĩ ohore, ndetĩkia mũrĩ ahonie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Roho Bishop John Githiri atutongoria na njira ya gutugaira kiugo kia Ngai mutura muoyo. Ikombe rĩaku gũtirĩ hĩndĩ rĩkaga kĩndũ. Moko maku nĩmo maingĩragia ikombe, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ. Wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku, maya moko magethaga magaikia ikombe. Kĩrĩa marĩikagia ikombe gũtirĩ hĩndĩ gĩkabutha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbura ĩrĩa ĩkũmurĩra nĩ mbura ya kĩrathimo gĩtegũthira. Mũrogĩa na mbura ya mbeca, mũrogĩa na mbura ya kĩrathimo kĩrĩa kĩrekereirio nĩ Ngai gĩtegũthira, na tiga ũguo gĩtekũrengwo igoti. Ugai amen. Nĩ tarĩki 3 mweri wa gatandatũ kuria Theophilus Church Njathainĩ, Gomogo Maruroi Center along Northern Bypass, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatĩre. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Guoko gwaku gũtambũrũke gũkinyĩra rĩothe ahinyĩrĩrie
reke hutie Jesu ni ukuri wale ange nao marathimwo. Hallelujah. Handũ-inĩ ha kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, ndĩ mũtungatĩri wa Theophilus Church Njatha-inĩ, ngagwĩtĩra mahoya marĩa magakorwo mweri 3 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2025, marĩa magakorwo mema kũhoera arwaru. Gũka gwaku nĩ gũkoererwo na gĩtĩo kĩnene. Ukai tuone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Magatongorio nĩ Archbishop John Githire kuma thinacara cia rũcinĩ. Ngai akũrathime mũno ũkĩrĩkia gũka. Ngomongo ĩkũ kana Njatha-inĩ ĩkũ? Njatha-inĩ Church itũra rĩa Ngomongo, umĩte mĩena ya rũgongo ona mĩena ya kĩanda, ũgũka na barabara ya Kahawa West na barabara ya Maroroi, uge ũigĩrwo itũra rĩa Ngomongo. Waigĩrwo stage ya Ngomongo nĩ ũgakora arata aitũ a bodaboda makũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na motugi. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na ngathurwo nĩ Ngai na ngamũrwo. Umechoka na maji ya bomba yenye rangi na harufu? Abotige kuchoka na maji. Kupata maji safi na salama. Sorry. Ndiganĩirwo nĩ kũingĩra kĩrĩa, no Ngai akĩrĩ o mwega. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na thayũ wa Ngai ũrokorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũrĩ ho thĩinĩ wa studio-inĩ citũ cia Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ũguo wĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na gũkũ nĩkuo Ngai witũ atwĩhokeire gũkorwo tũgĩkwamũrana tũgĩgũtua kĩgongona, nĩgetha tũhote kũruta wĩra tũtegũtinda tũkiuma haha gũthiĩ haha tũkindĩrie nĩ tondũ wa Mwathani. No Ngai witũ angĩbanga gũtũruta rebo ĩno tũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, ithuĩ tũtikoragwo na thĩna nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Ũguo no kwĩbangabanga tũrebangabanga, rekei tũhoe nĩgetha twĩrane nĩ atĩ ũguo hau hangĩ. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na Ngai wĩ mũigua tha, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ,
na nĩndakũĩnyihĩria mũno we Mũrungu mwene hinya wothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ ndakĩhokera Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũrĩa we, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa ũtatũ mũtheru maragia ũhoro wa wendo na ngwatanĩro theru. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya, ndahoya gũtongorio nĩwe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndatheria studio ici na thakame theru ya Gatũrũme, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũrĩa guothe ũtũgeretie na kũrĩa ũtũkinyĩtie. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, o harĩa mũndũ arathikĩrĩria rĩ kana arerorera rĩ, othe andũ aya ndamaiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ aku. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Tweiga harĩwe mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Tũrĩithie Mwathani no tũtungate arĩwe. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na gũkwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe. Twarũgama haha tũrĩ gĩkundi gĩa atumia a mathaithana, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Sorry, ti ngwendaga kũhũra ya mũthoni nĩgetha ndeherwo tũmaĩ. Mũtikamake andũ a Ngai, tũgũthiĩ o kahora, ihenya rĩa athuri na ithuĩ mũtiũĩ nĩ kwengera. Na nĩwamenya andũ aingĩ hau tũkorwo twĩ ma age mate, ũguo nĩ mũra understand. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na Ngai amwĩke wega. Niĩ ndĩna thayũ na ndĩna hinya wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo, na ngehokerwo wĩra ũyũ nĩ Ngai. We wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Mwathani, niĩ ona ti niĩ ngwĩhokeire. Kĩrĩa tũreka nĩ gwĩkĩra na tũrekĩra na hinya nĩgetha tũtuĩke aruti wĩra hamwe na Kristo. Nĩtũthomete nawe maũndũ maingĩ mũno, na nĩ maũndũ mena Ngai mũnene, nĩ maũndũ mena hinya wa Ngai, na maũndũ mena wĩhokeku na mena ũigĩrĩrĩki wa maũndũ. Ngagĩkena nĩ kũmenya niĩ wĩra wakwa no ndĩraruta, nawe wĩra waku ũthiĩ na mbere na kũruta wa gũthikĩrĩria na gwathĩka. Na ũtuĩke mũikari wa wĩra, mũruti wa wĩra hamwe na Kristo, na mũikaria wa kĩgongona kĩa Ngai. Andũ a Ngai, ihinda nĩ ikinyu tũhunjie ũhoro ũyũ makĩria ma ũrĩa tũrahunjĩtie hau mbere, na tũrahunjia tũkĩmenyaga ciara ici itiganaine.
kuma haha nginya haha he gap nene muno na kuma haha nginya haha naho hari o gap ungenda kumikira ungenda gwikira gap ino ni ukumikira ungenda gwikira gap ino ni ukumikira ona eno no ngenda kuminyitithania ni ukuminyitithania kuma haha nginya haha ni inji ici itiganite na inji no haha ni hari na tuinji uguo tutiganaine muiguire-ine na mutaukire-ine tutiganaine witikio-ine na tutiganaine muonere-ine wa maundu no ngakigoca Ngai ni tondu wa utugi na unene wake tondu muonere waku ona wi munyinyi ni wa Ngai muiguire waku ona wi munyinyi ni wa Ngai mutaukire waku wa maundu ona wi munyinyi ni wa Ngai uguo Ngai amurathime muno muno na mwike wega turi thiini wa studio-ini cia Theophilus TV na turi thiini wa mitambo-ini ya Murata wa Ngai TV oho turi mwena-ini wa online na ngakena ni Ngai ni tondu wa gutwihokera wira ucio na turi thiini wa mitambo-ini ino ri wendi wakwa ni tugocithie Ngai wendi wakwa ni tuteithie Ngai na tukararie uge wothe wa saitani tukararie uge wothe wa saitani ni tukukararia uge wothe wa ndamathia na twambararie na tuteithie Ngai witu tondu ni Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana na kuo kuria Ngai aronania ni tukuhitukira igeranio-ini nyingi nie ndikugithagia igeranio ciuke na ndiehingiriria kigeranio ona kiriku kiria ingienda ni Ngai atuteithie gutorania kiria ingienda ni Ngai atuhe hinya na ugi wa gutorania irathimo ciothe igeranio ciothe tondu riera no riraria na no riroiga igeranio no nyingi na ndukorire kigeranio ona kiriku na ndukagũagũe na ndukorwo ni hinya na nikio muini wa rwimbo ateithĩtio ni Ngai akoiga umanagĩrĩriai rũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kindu kiria ingihanda ngoro-inĩ yaku ni wendo unyende tu ũguo ndariĩ na niĩ ngwende o ũguo tariĩ na twĩrane atiriri brother sister we mũrũ wa ithe witũ nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ gũthurwo tũthurĩtwo nĩ kwamũrwo twamũrĩtwo mwathani arogocwo muno na tuiguanĩre ũguo wona tuiguanĩre ũguo nĩ tũkũhota kũmanĩrĩria ũngĩruta wĩra na mũndũ ũtarĩ kĩũnũhu wĩra ũtoĩ nĩ gũkuonereria akuonagĩrĩria Bwana asifiwe sana nĩ gũkuonereria akuonagĩrĩria agakwĩra haha rĩ weka ũũ nĩ hekũhĩtana weka ũũ nĩ hekũhĩtana no weka ũũ hatikũhĩtana mwathani aromũrathima mũno Ngai witũ arotũteithia mũno atuhe kũnyita tera mũndũ ũcio mũriganĩtie kũnyita tondu kwĩ maũndũ tũgũthoma na ariũ na arĩ a ithe witũ no twage mahinda ma kũmacokera no twage mahinda ma gũcokera ũndũ ũcio Ngai akũhe kũnyita na akũhe memory na ndirigĩte atirĩrĩ hĩndĩ ingĩ ndĩrethekaga ndĩ nyiki anga nĩ tũrĩhandagĩra memory citũ mbegũ o gũkenegenagwo roho wa kũnyita nĩ tũrabatara kũũhandĩra tondu andũ a Ngai tũtigwĩcokera ithuĩ
na wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ nĩguo mũingĩ no macio mararĩ meciria makwa ngĩtheka ndĩ nyiki na ndĩmwĩraga harĩa Ngai oigĩte nĩ Ngai woiga Ngai arenda hau nĩ meciria magĩthire hei akakĩriganĩro gĩkĩ kĩa andũ-rĩ nĩgĩkwenda kĩhandĩrwo mũmera Mwathani arogocwo tondũ andũ aingĩ nĩ marariganĩrwo nĩngũkũhoera Ngai akũhe roho wa kũnyita tondũ nĩgũthiĩ tũthiĩte ariũ na ithe witũ na nĩgũthiĩ tũrathiĩ na rũgendo rũrũ-rĩ nĩrũrabatarania mũndũ wĩna rũrĩmĩ rũhũthũ meciria mahũthũ na memory njega ndĩrakorire icio nĩ indo ithatũ cikwenda ikorwo ciĩ njega werwo maya nĩ maĩ-rĩ ndũkamete ũndũ ũngĩ mete maĩ Bwana asifiwe sana nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ndĩraria no Roho Mũtheru wa Ngai arogũteithia na arokũhotanĩra na arotũma ũnyite na ũtaũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga twerwo gĩkĩ nĩ gĩthima-rĩ tũtikae gũkĩgarũra tũgĩte o gĩthima na nĩ gĩthima kĩa ũhotani ũguo roho wa kũnyita maũndũ Ngai aromũhe na Ngai aromũhe kĩririkano kĩriganĩro nĩ ũgwati tũragiai kĩririkano maũndũ maingĩ marĩa marekĩka mahinda maya twamarĩtie mĩaka 5 mĩthiru na nĩkĩrona mũgĩcokererwo show cia tũkĩambĩrĩria repeat cia tũkĩambĩrĩria kana ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩgetha muone ti kuogora ndĩrogora na nditete-raini na mũrũgamo no ũrĩa wakĩambĩrĩria nginya wa thaa ici na ndĩra compromise ũguo-rĩ ndũgaikare ta ũriganĩirwo Bwana asifiwe sana kwĩ hĩndĩ ndamũthomithirie ũhoro wa maathani 10 ma Ngai na ngĩmwĩra ngũmũthomithia rĩathani rĩa gũcumĩkĩra na rĩa kĩgenyo na ngĩmwĩra igenyo ici itigũikara itoimĩrĩte aingĩ no maririkane no ngĩigua ngĩgũthomithia ũndũ na ngĩ-insist ũndũ wĩharĩrĩrie kũwĩka practical hallelujah tondũ nĩ koragwo arĩ theory na gũtirĩ kĩgerio gĩtarĩ practical kĩgumbo rĩrĩa mũthĩ ngwĩre ũngĩigua ngĩgũthomithia ũndũ na ngĩ-insist be very careful tondũ practical mbere na nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mwĩkĩrĩte ũira ũndũ-inĩ ũcio gĩagai na kĩririkano andũ a Ngai no gakorwo ũmenyete we nĩ ũthomithĩtio mbere wĩna kĩrathimo kĩnene mũno nĩ ũthomithĩtio mbere na nĩ ũtaũkĩtwo na nĩ wĩrĩtwo ũguo-rĩ maũndũ macio mothe maingĩ mamo nĩ marĩa ũiguĩte na nĩ marĩa ngũthomithĩtie itegũkũhitha ũndũ ona ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũrutani o wothe etagĩrĩra practical tondũ nĩ ũkoragwo arĩ theory na aingĩ anyu rĩu ngwĩciria nĩ mwambĩrĩria kũhingũka maitho Bwana asifiwe sana he ihunjio nyingĩ mũno na ciĩ mbere ona tiga ingĩ ciatharirio na virus nditũ mũno na nĩ tũcithomete na nĩ tũciguĩte
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũrĩa ingĩenda ndũkae kũriganĩrwo nĩ atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na ũririkane onake nĩ ageririo na nĩ arutire wĩra ũrĩa wamũrehete na ndokire gũthaitha athamaki a thĩ, ona ndokire gũthaitha athĩnjĩri a thĩ, okire gũkenia Ithe Ngai, tondũ Ithe Ngai nĩwe wamwĩtĩte na nĩwe wamũtũmĩte. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũnyita ũhoro nĩ ũkorwo thĩinĩ waku, tondũ hĩndĩ ya practical yoka nĩ ũkũgwa, na wona wakĩgwa nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Nũ ũrĩ wagerio kĩgeranio kĩa meciria? Nũ ũrĩ wagerio kĩgeranio kĩa ngoro? Gatokoyanio. Tarĩu andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, aingĩ ao nĩ matĩkagĩrwo advantage mũno ya maũndũ maingĩ, na ona inyuĩ mũrĩ kĩgeranio mwagereire, mũkĩrwo atĩ mũtindawiga atĩ mũtigacoke kũhoera na mũtigacoke kũhoya. Mahoya nĩ maguragia maũndũ maingĩ na nĩ matũmaga maũndũ maingĩ mũno mamenyeke. Ũngĩenda kũmenya na ũgurĩrie ũrĩa ndariĩ nĩ Ngai, ingĩra maru-inĩ na wĩhinge kũrĩa na kũnyua. Wambe ũrie atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ wa Waithĩra ũragio kĩ? Ũyũ wa Nding'ũri ũragio kĩ? Nĩ ũkuona. Na hakorwo he kageca ndũngĩaga. Angĩkorwo wĩ mũhoi Ngai ndũngĩaga kageca. Ĩnĩ Ngai witũ ndatũhithaga ndundu. Ĩnĩ mũĩ Ngai witũ nĩ aguragia kĩrĩa gĩgĩko na kĩrĩa gĩtheru. Nĩ Ngai witũ nĩ onanagia harĩa harĩ ũhinga na harĩa harĩ ngoro theru. Nĩ Ngai witũ nĩ onanagia harĩa harakihĩrwo thiomi na harĩa hatarakihĩrwo thiomi. Nĩ mũmenyaga Ngai witũ nĩ onanagia harĩa harakihĩrwo ũhoro na harĩa hatarakihĩrwo ũhoro. Githĩ ti inyuĩ mũtoĩ kũhoya? Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akiuga ti maroho mothe mũrĩtĩkagia, no nĩ wega gũthuthuragia maroho. Bwana asifiwe sana. Hena andũ erĩ atatũ tũraririe nao mũthenya wa ira, makĩenda kũnjũria maũndũ meho maritũ mũno, na ũrĩa maretagĩrĩra tiguo, tondũ ndĩramerire ũcio nĩ mũtũmwo wa Mwathani. Tareke ngwĩre, kanitha nĩ ũirigũrĩirwo, na niĩ no niĩ mũmwĩri ũguo, na ngamwĩra tũreirigũrĩre nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Na ngĩmũhe rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Simei, mahinda marĩa arekereirio irumikano-inĩ gake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngai, na aruma mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Irumi ciumĩte kũrĩ Ngai njũru mũno. Rekei tũrumwo na tũrumĩke, nĩgetha arĩa mekũhota gũcoka njĩra-inĩ cia Ngai macoke njĩra-inĩ cia Ngai. Daudi oigire Simei atiganwo nake, no menye arĩ na rũhiũ rwa njora, arĩ mũthamaki, ũguo arĩ na all the authority. Ndũgakue mũndũ wa kũrumana kana wa kwaria ũru. Kwaya gũkorwo nĩ ihinda Ngai akinyĩtie, kwaya gũkorwo nĩ ihinda Ngai akinyĩtie. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo na gwĩthomera kiugo kĩa Ngai, na nĩguo ndũrĩte ndĩmwĩrĩte, na gũtaũkwo nĩ maathani 10 ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Na kwaga guoya wĩra-inĩ ũrĩa wothe ũraruta, tondũ wĩra-inĩ ũcio wothe ũraruta wĩna Ngai.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Uguo nĩ kũmũririkania, ndĩramũririkania ariũ na arĩ ithe witũ akorwo nĩ kũrigwo mũrigĩtwo. Na akorwo nĩ kũriganĩrwo mũriganĩirwo. Na kuma ũmũthĩ wĩre Ngai akũhe ngoro ya kũnyita na memory njega. Na akũhe kĩririkano kĩega. Nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Na hinya wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Uguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ. Na ihoya rĩakwa nĩ ũndũ ũrĩa twathoma ũkanyitaga. Ũndũ ũrĩa twaria Ngai agakũhe kĩririkano tondũ mahinda nĩ makunderu. Mahinda nĩ makunderu. Na nĩma mahinda nĩ makunderu. Ndĩreciragia ũhoro wa marakara meĩ ma Ngai. Na ũndũ ũcio nĩ ngoretwo ũkĩndanga meciria. Ũhoro wa marakara ma mũciari rĩrĩa arakarĩtio nĩ ciana ciake. Nĩ kũrĩ inegene, nĩ kũrĩ irumi iria rĩngĩ mũciari akĩrumanaga nacio. Arakarĩtio nĩ mwana wake. No mwana ũrĩa mũũgĩ ndacokanagĩria na mũciari. Ona ndamwĩrage maya nĩ mahinda manyu. Macio marĩ mahinda manyu. Mwana ũrĩa mũũgĩ nĩ gwĩkirĩra ekiragĩra. Ngai witũ arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na to tũrĩ aciari na twĩna ciana nĩ ũĩ behavior cia ciana ciaku. Nĩ kũrĩ ũngĩkũgũtha na kũrĩ ũtangĩkũgũtha. Si unajua hivyo. Onawe nĩ njũĩ toko wanenda kũng'eng'ana na mami wanyu kana na baba wanyu. Ithio na ndũkĩũĩ. Ithio na niĩ ndiũmbũrire na ngĩmwĩra nĩ kũhĩndĩ ndang'ũrĩkĩtio nĩ baba akĩmũhũra na mahiga 3 ma tĩri. No onake baba arĩ baba witũ we. Mwathani arogocwo. Ngĩmũtica na ihiga rĩmwe ũguo rĩa kerĩ rĩa mbere. Onake oigire atĩrĩrĩ acoka na hau nyũmba ehingĩra. Nĩ ng'imaririe ciana. Na tũkĩaria tondũ twarĩ ndũgũ no twakĩendanĩte we andũ kwanja tiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga arĩa mendanĩte nĩo marũaga mũno. Kana ũrĩa ũtuĩkaga mwana ũrĩa mwathĩki. Kwĩ hĩndĩ ndamũririkanirie ũhoro ũcio muoyo akĩnjĩra ũhoro ũcio rĩ nĩ ndakũrekeire tondũ ona niĩ rĩ no ndaobariataga no mũtiamenyaga ndĩna depression yanyu. Tondũ my father ndahikanirie my mom wapas. Na nĩ mĩaka mĩingĩ ndahikanirie mũthuri ũcio. Ndana ta ithuĩ. Ithuĩ ndũngĩikara ũguo. Mwathani Ngai witũ arogocwo kanitha. Ndahikanirie. Na arĩ wa age ndĩ mũkũrũ gũkĩra my dad agĩtigwo nĩ mũka. Ndĩ mũkũrũ kũmũkĩra na hakuhĩ mĩaka 10. Ũguo my mom agĩkua na 34. Baba witũ ngwĩciria arĩ na kĩndũ 42. Ũguo mũndũ wa age ya 42 nĩ mũndũ very young. Na ndahikanirie. Na akuire na 71 and no 68.
tataraga apuyo. So uguo no twagithiaga na tugakiaria tugakiendana tukerana we baba he handu atuhatagiriria muno na ni tugatheka gatura no wendo wanyu no uria ndamwendete tu Mwathani erogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgatuĩke mũndũ wa kwaga kũnyita ũndũ na ndũgatuĩke mũndũ wa kũriganĩrwo. Na marakara ma Ngai me igũrũ mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Marakara ma Ngai me igũrũ mũno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. No nĩ ngũmũthaitha na nĩ ngũmũthaitha mũno mũtikae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa twathoma na tũkanyita mũno maũndũ marĩa twaria. Na tareke ngwĩre ũndũ andũ arĩa othe mathikagĩrĩria na andũ arĩa othe manyendete nĩ tũkũgĩa na mwĩhĩtwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũgĩa na matua. Na nĩ ndĩroragĩra tũmaũndũ ũguo twa bũrũri na ngakoraga rĩrĩa wĩyathi warũagĩrwo kwarĩ ngati kwarĩ mau na ciothe ciarĩ ikundi na ingĩaria cia Gĩkũyũ ndikĩhũrwo tondũ ndĩkĩrĩ Mũgĩkũyũ ona ingĩogora ndibatiĩ gũka kũhoya kĩrĩra kũrĩ we ngwaria ũrĩa njũĩ to kĩrĩra kĩraheanwo kĩogomu thikũ ici. Ndikwenda kĩrĩra gĩaku kĩenjarie kĩrĩa njũĩ kĩrĩa ndaiguĩte. Na ndawa yothe gũtirĩ andũ matarĩ mũtitũ. Kũrĩa kũbinga kũrĩa kũrũĩrĩra. No matua marĩa matuĩtwo nĩ njamba ona miuma ĩrĩa manyuaga matioigũkagwo. Ithuĩ na ithuĩ mwĩhĩtwa wa thakame ya Gatũrũme tũtikugũkwo. Mwĩhĩtwa wa thakame ya Gatũrũme matua ma gũtungata Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũtikugũkwo na tũtigũcenjia. Na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtua matua nigetha tũkinyĩre bũrũri andũ aya Ngai makinyire Isaia na Jeremia na Ezekieli atĩ ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu rĩ niĩ ndigũtumia kanua. Ha ũhoro wa gũtetera mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ niĩ ndigũtumia kanua. Na hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenye wĩ mũhũre mũgongo wĩ mũconoranie mũgongo wĩ mũthece na matimũ wĩ mũtinie matũ wĩ mũhake gĩko wĩ mũhake sewage. Bwana asifiwe sana. Wĩ na maũndũ mathondeketwo makahana maũndũ mahana ma na magacorwo piũ na magacoreka. No wokĩra weribariba ũguo Ngai agagũteithia na agakũhe ihinda rĩngĩ. Na tondũ ũheagwo ihinda rĩngĩ matũ maigua ruo nĩ rũkaga. Rĩu nĩ ihinda rĩa kweherera nginya ruo rũrĩa rũngĩũka thutha ũyũ. Tũhande mbeũ ya kweherera ruo rũrĩa rũngĩũka thutha ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha nigetha wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ũrutĩke. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ndũgatuĩke wa kũhotomio nĩ mũndũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda rĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa twendete. Na ni ihinda rĩa kwambararithia Ngai ũrĩa twendete. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maya mothe nĩ mekũhingana, nĩ megũkinyanĩra. Kĩndũ kĩrĩa ingĩhoera ni memory, ukorwo na memory njega. Nigetha ũkaririkanaga na hau nĩ twarutĩtwo, hau nĩ twathomete. Ũndũ ũcio ũrona rĩ wĩ maandĩko-inĩ. Maũndũ mangĩ tũtiĩrutwo ndini-inĩ nigetha andũ matikore ndini. Maũndũ mangĩ matirutanwo makanitha-inĩ nigetha andũ matikore makanitha. No niĩ ngwĩraga wĩthomere kiugo kĩa Ngai na twĩthomere kiugo kĩa Ngai. Ndikae gũkũhenia kana ngũhĩngĩce. Mwathani aroiguĩrĩra ngoro yaku tha na iguĩrĩre meciria maku tha. Na Ngai arokũhotanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ na ahotanĩre memory yaku. Ngai akũhotanĩre na ahotanĩre memory yaku. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu. Nĩ ngũmwĩra o rĩngĩ ihinda nĩ ikinyu. Na ihinda nĩ ikinyu. Saitani eyũmbe mwena ũrĩa na andũ thamaki meyũmbe mwena ũyũ. No ũcio no ũhoro ndarĩtie. Merorere ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa hana. Na merorere gatũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Tondũ nĩ ekũinĩrwo nĩ ngiri na ngiri. Bwana asifiwe sana. Ahunjia mũtikae kũguoyohio. Tondũ marĩtwa manyu nĩ marĩhakwo ndoro kana gĩko. Nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ. Niĩ hakwa nĩ njiguĩte ũguo mũini wa rwĩmbo akĩndirikania. Nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩngenaga mũno. Ndamenya ndigetigĩra thĩ ona ĩngĩinaina, hinya wa Mwathani nĩ ngoro yakwa. Nĩ ngũcokia rwĩmbo rwa kĩroho haha nigetha nyĩmbo ta icio tũkainaga. Ũguo nĩ tũkũgũra rwĩmbo rwa kanitha andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũcinĩ. Hallelujah. Tũrĩ ũhoro-inĩ mũritũ mũno warĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Ezekieli. Na ndakwĩra ũnyite na ndũkae kũriganĩrwo. Tũtigatuĩke a kũruta wĩra wa tũhũ kwaria tũgacoka tũgakorwo tũgĩkinya harĩa rĩ nĩ arĩa maiguaga ũhoro ũkaingĩra gũtũ gũkũ ũkoimĩra gũkũ kũngĩ. Ĩũĩ basi cigana cia Bible iria ũngĩkinga nacio hĩndĩ ya security ĩkĩbataranĩka? Ũĩ basi cigana cia Bible ũngĩhota kũrũgamia rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, rĩrĩa wĩ mbara-inĩ? Ũĩ basi cigana cia Bible? Nĩũĩ nĩ njaragia na andũ aingĩ anyu, andũ aingĩ matiũĩ maandĩko, no nĩ tũthomete nao nĩ kĩriganĩro na kwaga kũnyita. Ũhoro wa
kwaga kunyita ni muritu ni ukwendo uhinge maitho muthenya umwe wandike ni njui ibuku rina chapter na yugite undu muna uguo ndi thina-ini muna ingikuoti kiugo giki kia Ngai nikirindowirira ona no uthi ukiriganirwo ni maandiko thiini wa Ezekiel uriganirwo ni Ezekiel uriganirwo ni Jeremia no uge kiugo kia Ngai ni hari handu kiugite ona wahitithania Elijah na Elisha. Bwana asifiwe sana. Ona wahitithania Jona na Johana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona wahitithania Juda na James. Nĩ ũkwendwo wĩthime nĩ basi cigana cia Bible ũĩ. Umenye atĩ ingĩtua kumagara thiĩ ndũngane na mĩtego kana nyenjeirwo marima maandĩko maroiga atĩ ũhoro wa marima. Ũngĩthiĩ ũkũrane na njũĩ maandĩko maroiga atĩ ũhoro wa njũĩ. Ũngĩthiĩ ũtũngane na mĩkuru maandĩko maroiga atĩ ũhoro wa mĩkuru. Mũtiĩkuuire irio cia kũigana ariũ na arĩ ithe witũ. Mũdithi-inĩ wanyu na thego-inĩ wanyu ũrĩa wekĩrĩirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Hagari nĩ ithe wa Ismaili. Bwana asifiwe sana. Wathira maĩ na irio ciathira akinya werũ-inĩ nĩ amenyire gwĩtana. Ũguo rũgendo-inĩ ndoĩ gwĩtana na ndoĩ gũkaya. Ismaili twarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No thina woka akimenya gwĩtana. Na ithe wa Ismaili ni amenyaga. Tariu ũhoro ũcio wa ithe wa Ismaili ndũngĩriganĩra. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ngeragia gũkũhũthĩria na gũkũrehe hakuhĩ. Ũkaririkana ithe wa Ismaili no. Arĩ Isaka asa. Arĩ Jakubu asa. Ithe wa Ismaili rĩ arĩ Ibrahimu. Na nĩ ũrĩ wamenya mũndũ etanagio na kana karĩa atendete. Tariu yo gĩtanagio na mathaindũrũ na ndũmwendete. Ibrahimu no etwĩtanagia na Isaka tondũ ithe wa rũrĩrĩ. No kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga ũretanio na kana karĩa wa gaku ka mũtumia ũrĩa worire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nao imatirĩ ũhoro. Nĩgetha ũririkane rĩ no nyite rĩ geria gwĩka practice ya maandĩko marĩa ũĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njika nĩ mũranyitanĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ waigua nyina wa mami witũ na nyina wa baba witũ. Nĩ mũraigua andũ akwa. Ndamũthaitha nyitagai maũndũ. Nĩ waigua Wambũi wa Mũcene. Nĩ waigua Hana Ndung'u. Nĩ waigua Waithĩra. Nĩ waigua Wanjirũ wa Njahĩ. Nyitagai maandĩko. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua Lucy. Nĩ waigua Wangeci. Nĩ waigua Mwĩhaki. Lecho Nyũtũ nĩ waigua. Pigisira nĩ waigua. Mĩrĩ Njoroge nĩ waigua. Ana Ndung'u nĩ waigua rĩngĩ. Magĩrĩ nĩ waigua. Mĩrĩ Gĩtũ nĩ waigua. Sara nĩ waigua. Teresia Blaitkoff nĩ waigua. Bwana asifiwe sana. Edithie Mũgũciria nĩ wakĩnyita na Lucy Mũthama na Sara. Inyuothe githĩ mũtianyita. Tume hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ harĩ maũndũ ndĩrenda tũnyite mũno.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩguo Nahumu aroiga Wanjirũ witũ. Te Nahumu aroiga augaga twĩtahĩre maĩ tugakorwo na hĩndĩ ya kwĩrigicĩrio ya kinya. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, mũraanalaici thĩna atĩa ya Ngai? Mũramĩanalaici atĩa thĩna ya Ngai? Okay. Maũndũ marĩa Ngai wakwa ekĩrĩte matũ-inĩ maya rĩ, ona ndĩrakĩmwĩra anjĩre harĩa ngwambĩrĩria. Na nĩ mũĩ niĩ ndiaragia matũhũhũ na ndikagia ngundi ta ngũhũra rũhuho na ndikaria matũhũhũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ĩ yakwa ĩrĩkoragwo arĩ na ĩkoragwo arĩ na ca yakwa ĩkoragwo arĩ ca. Kĩrĩa ndetĩkĩra nĩ ndetĩkĩra na kĩrĩa ndarega nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tuthame Ezekieli 5. Taingira Ezekieli 9. Na no itu. Na ibuku rĩa kũheo nĩ Roho Mũtheru. Tathoma thĩinĩ wa Ezekieli 9 kwambĩrĩria 1. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Ngũcokerere rĩngĩ nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa ndĩrenda kuga. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩanĩrĩra o matũ-inĩ makwa na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, thengererai hakuhĩ inyuĩ mũrangagĩra itũũra, o mũndũ wanyu oke agwete rũhiũ rwake rwa kũninana naruo. Reke ngũthomere raini ya 2 na ya 3. Na atĩrĩrĩ, andũ 6 magĩgĩũka moimĩte na njĩra ĩyo ya kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa na igũrũ kĩrorete mwena wa gathigathini, mũndũ wa mũndũ wao agwete rũhiũ rwake rwa mbaara. Ningĩ makĩrehane na mũndũ ũngĩ ũmwe wĩ thĩinĩ wao, ehumbĩte nguo cia gatani na eyohete rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero yake. Nao magĩgĩtonya thĩinĩ makĩrũgama mwena-inĩ wa kĩgongona gĩa gĩcango. Nĩ mbaara ĩrambĩrĩria. Tathikĩrĩria ũigue. Laini ya 3. Naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ũgĩkorwo wambatĩte na igũrũ umĩte akerubi-inĩ harĩa warĩ, ũgĩthiĩ hingĩro-inĩ ya nyũmba ĩyo. Nake agĩcoka agĩĩta mũndũ ũcio wehumbĩte nguo cia gatani, o ũcio warĩ na rũhĩa rwa rangi rwa mwandĩki marũa njohero-inĩ yake. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũtuĩkanie itũũra, ũgere o gatagatĩ ka Jerusalemu, wĩkĩre rũũri. Bwana asifiwe sana. Mathithi ma andũ arĩa megũcakaya na makarĩra maũndũ mothe ma thaahu marĩa mekagwo gũkũ thĩinĩ warĩo. Mũndũ ũyũ athiĩ harĩirie, aya merirwo makuue rũhiũ rwa njora, nĩ mwathi wao, nĩ mwathani mwene igũrũ na thĩ.
akua ruhia arwikirite njohero uguo ni mundu wihariirie nehumbite gatani muthemba uria mwega na thiini wa ruhia ruru hena rangi wa ndathi kana wa gakarako mwathani arotuiguirira tha tareke gucokerere nigetha unyite laini ya gatatu naguo riri wa Ngai wa Isiraeli ugikorwo wambatite na iguru umite akerubi-ini ake gutware kahora tonda gutwara na ihenya wa Njiro wa Njahia kuga ni watengera muno muthikabu bishopu ni wahiuha Bwana asifiwe sana niguo Njiro wa Njahia gukwira umite akerubi-ini haria wari ugithie hingiro-ini ya nyumba iyo hingiro-ini ya nyumba niki ithitu tukiuga ni murango-ini hingiro-ini tucuhi-ini nake agicoka agita mundu ucio wehumbite nguo cia gatani nguo ici tihana cia andu amena maruhiu manjora aya marerwo thengererai hakuhi inyue murangagira itura thengererai hakuhi inyue murangagira itura Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku o ucio wari na ruhia rwa rangi rwa mwandiki marwa njohero-ini yake ni tondu wa mundu uyu gukorwo eharirie na gukorwo eiguite na ni tondu riri wa Ngai ni umire akerubi-ini na ndore merirwo mathii mundu agwete ruhiu rwake rwa njora ni mathire no hage na mundu umwe withagathagite na wihariirie akirwo atwikanirie mwathani arogocwo akirwo atwikanirie nake Jehova akimwira atiri thie utwikanie itura ugere o gatagati ka Jerusalemu wikira ruri mathithi ma andu aria megucakaya na makaririra maundu mothe mathahu maria mekagwo guku thiini wari ni muracaya kirindi kia Ngai ni tondu wa waganu uria urikuo ariu na areithe witu ni muracaya ni tondu wa uria Ngai witu amukirwo ni mwihariirie gwikira ruhia njohero kuga ruhia njohero ni kuga atia uthamaki wa Ngai tuwihotore no hoti wa mwihotoro na tucoke tukuire ruhia-ini tondu ucio ni uthamaki nigetha tuhote kugia na mwihitwa na tuhote kuhana huthire kiugo muma tatwanywa muma wa mwathani na twera na ithuĩ nĩ tũgũtuĩkania Jerusalemu o ũrĩa igana nĩ tũgũtuĩkania itũũra o ũrĩa rĩigana tondũ riri wa Jehova ũrĩ igũrũ ritũ riri wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ ariũ na ithe witũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ mũigue na mũnyite uthamaki wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ no ndeiria twihotorete ti cia kuhota gutuikania Jerusalemu ni turabatara mihotoro migima mwihumbire uria twihumbite ni wa thi no ti wa gatani muthemba uria mwega mwihumbire uragocithia Ngai na urateithia Ngai andu aria tukugia kiriko nao ni muri aragirio ni Ngai uhoro wa mihumbire ndugatindage ukijuria kana gwikira ngwe kinyite maru ni wega gwikira ngwe kinyite mugongo ni wega
Riu niwe unajua wanongi tutigotinda ho nitume telefoni ya kuoho diaper na kuohana diaper kwihaka karandi kanini ni wega na kwenja gugu kire mbutu ni wega riu niwe uwi tiga gutugia na maundu morimu riu ni ruhiu rwa njora runeanwo na andu mekire iratu njega cia ndigi cia gutwikania na andu ni megwikirwo maruri magai uria we magai uria uri iguru andu ni megwikirwo maruri magai uria we na ngai uria uri iguru. Bwana asifiwe sana. Atenake Jehova akimwira atiri thiu twikanie itura ugere o gatagate ka Jerusalem wikire ruri mathithi ma andu aria megucakaya. Ni andu igana maracakaira kigongona kia Ngai. Ni andu igana maracakaira wira uyu umuthi. Umuthi wira utwikite wathoni-ini wa guthekererwo. Utwikite wira wathoni-ini wa kunyururio. Utwikite wira wa gukirirwo muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tondu uyu ni orefu iria tukinyite. Na hau niho kanitha ukinyitio ni mweneguo. Hallelujah. Ati na makaririra maundu mothe mathahu maria mekagwo ku thiini wario. Ndiye kana ni twanyita muno na maro ithe witu. Guthomerera-ini ya 5. Naho ha uhoro wa andu aria angiri ngiigua kimera atiri na inyui thii mutwikanie kundu guothe itura-ini riri mumite thutha mukahurane. Menyai mureke maitho manyu macayanire ona kana maiguanire tha. Ati menyai umai andu aya thutha muthie mukirutaga wira kihinyio. No maitho maku matikahane ma agagi aria mahonokirie ndurume iria noru. Matikahane akani wa karimi. Maitho maku matikahane mandu aria monire kabuti ga Kihibirania. Na tutikae gwitigira ari na rithe itu uthamaki uria ukoragwo iguru ritu ni munene muno maita matangitarikana matangionekana kuri uthamaki wa thi uria uri nginya thigari ciaguo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Uthamaki wa Ngai uri iguru ritu na mutikae gwitigira kana kuguoyohio ni undu. Ndukae kumakio ni aria moimagarire magithie. Ndukae kumakio ni aria maroko na moka maria huthu. Makio ni uria wititwo na uria wathitwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndukagwagwe kana unyihanyihirwo. Ngai itu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ati naho ha uhoro wa andu aria angiri ngiigua kimera atiri na inyue thiei mutwikanie kundu guothe itura-ini riri. Ndi verse 5. Mumite thutha mukahurane. Menyai mureke maitho manyu macayanire ona kana maiguanire tha.
Uragai okuraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja. No rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Haiya, Ngai nĩatũtũmanĩire. Nĩkĩo ũrona kanitha ũgĩthinĩkanio mwena wa rũgongo mwena wa nakĩanda, no mbara hunjia marahũrwo no marokĩrĩrwo. Igua wewe na matũ ma kũigua. Wenda gũcangĩra cangĩra. Mwambĩrĩrie haha hakwa haamũre. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũthomere laini ya gatandatũ nyite. Uragai okũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini ona andũ anja. No rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo. Ugai amen. Nyũmba ĩyo ya Mwathani. Uguo ariũ na aithe witũ arahũkai. Ona niĩ nĩndĩharĩirwo njũrwo ruo rĩngĩ rwa thakame ya gatũrũme. Ona we wĩharĩrie worwo ruo rĩngĩ rwa thakame ya gatũrũme, tondũ mũninani nĩ mũtũme. No nyite kiugo gĩkĩ. Mũninani nĩ mũtũme. Na hetwo rũtha na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio maingĩ ambĩrĩrie harĩa haamũre ha Jehova. Ũthamaki wa nduma ũkĩinaina, ona ũthamaki ũrĩa ũrĩĩta wa Jesũ witũ na tiguo nĩ ũkũinaina. Arĩithi nĩ mekũrutũrũra ũrĩa mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩ megũconorwo. Nĩ mekũrutũrũra ũrĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme, arĩa me waganu-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano nĩ mekũrutũrũrwo na nĩ mekwanĩkwo. No andũ a Ngai arĩa amũre, ũrĩa woretwo ruoro thithi-inĩ wake, rũhiũ rwa njora rwĩrĩtwo rũtikamahutie. Rũhiũ rwa njora rũhetwo rũtha kũnina nginya ciana cia andũ arĩa aganu. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Niĩ nĩnjũĩ wĩ mũhonoku, no gwaku mũciĩ bangi ndĩagaga, tondũ ingĩragio nĩ mwarĩguo, ingĩragio nĩ mũrũguo ũtekũmenya, ona ta ũkorwo wanekĩrirwo kanini cai. Nĩkĩo nginya na ciana irerwo itigatigio. Mwathani arogocwo. Ndawa cia kũrebia itiĩga gatagatĩ-inĩ ga ikondoro ũthiĩ ũrore. Na kwĩrĩ ndamũhete wĩra ũcio ngĩmũtũma ngĩmwĩra ingĩrai rungu rwa ciana cianyu. Aciari nĩ mbu moigire. Ũmwe anjĩrire arutire ũira mwanake wake na mũirĩtu wake nĩ athii kanitha tene mũno marĩ bũrũri-inĩ wa Amerika. No akĩigua nĩ atĩa mũhunjia aroiga arenda gũtuĩra ciana citũ. Akiuga na nĩ ngũreka rĩmwe mathiĩ niĩ ndutanie nyone. Agĩthiĩ kũrutania akorire nginya mbica cia pornography nĩcio ciarĩtwo gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu na mwanake. Agĩcirora nginya tũtawa tũrũrũ mũno. Eciragia ciana itiũĩ nĩcio inyuagwo kũu na tũcohi tũingĩ tũrũrũ. Etire ithe akĩmũria atĩrĩ, gũkũ nĩ gwakwa kana nĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo rũhiũ rwa njora rwanyitwo ũguo nĩ mũninani, ona ciana cianyu itiĩtigio, tondũ nĩ iconorithĩtie Jehova Ngai. Nĩ iconorithĩtie ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ iconorithĩtie Ngai ũyũ. No ndetĩkĩra guorwo ruoro rũhiũ rwa njora rũgĩũka kũninana, ndiĩ nino.
Ngai arotuiguirira tha muno andu ni mathire na magiceka manyumba ma ciana ciao na kindu 60% makorire uria ndiroiga niguo ona hari ungi wanjuririe kana ni ndonete kai ndonete koronete makiiga ai ni ta mwiritu wakwa na niyo ikuria bangi yendagio koronete makiiga tahujia ni metuire arigiririe gutwara mwari Mathare no ni ndione no njage kuona no roho wa Ngai nionaga. Bwana asifiwe sana. Tutiaga gucinurwo kwaja ciari aria mendete kababa na kamami mundu na miaka 23 na aretwo mwana Tainyonaga John wakwa guka akijira ati ndari nataka tuongee tu kama wazee. Mena dingoli. Nataka tu tuongee kama wazee. Gamulia sasa nyinyi mmekuwa wazee. Kuna mambo inatufinyiria, wacha tuongee. Bwana asifiwe sana. Sasa sitaki tuongee kama mtoto na baba yake. Nataka tuongee kama athuri. Gamulia mumekunywa kadogo. Niguo ndimoragia. Othe ni moine ira kwani mumekunywa kadogo to ndingiuga gwakwa gutinyuagwo ndukanorie ni wikurera mwathani arogocwo kiria twikaga ni Ngai ututeithagia ario na areithe witũ ati kwa pastor kwa kibisho kuna kunywango si wanapitianga pale mahali na uzi wangu usijifanye special. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndĩmoragia ona mũndũ ũngĩka kaũndũ ndĩmũrĩgo we nding'uri kwani hebu niangalie hiyo macho ndatia kuna kitu nimemeza to ndingĩmarutĩra ũira and this is very true. Ũguo ũhoro wa kũninana wakinyĩrĩra nginya ciana citiĩrica rũhiũ rũrũ citihonoka rũhiũ rũrũ akorwo nĩ gwĩthera nĩ twĩtherai hamwe na ciana citũ na ndũkanakanĩra nini ndakaraga nĩ mũciari wothe ũkanagĩra mwana mũciari wothe ũkanagĩra mwana hatakuwagi pamoja umukanagĩra ũgekwo kĩũndũ kwe wiho watu iria ripaga iritu itura ria gwitu mwanake nyina akaiga mwana wakwa ndangika akamurutira taito ndi muthuri umwe ni arakarire muno wa itura akimwira nigetha witikie aciari ni marakaraga ni uguo utatagira mwana uyu waku uhoro-ini wa waganu ni ngoheaga wira uria ndinaguo agakuripu muthenya barigisi tutire na hinya ciana citũ nĩ rathi ukahakanĩrĩra mwana waku nathi anyitwo agĩtua kũhũrwo nĩ mob justice thigari gokaiga nĩ kĩmũndũ kĩarĩ kĩmaramari na Ngai nĩ arekire gĩkue athire akĩnyita nyina kĩa hinya muthenya barigisi nyina akiuga mbu na reke ngwĩre andũ marĩa ng'ũrĩku nĩ ũru andũ marĩa ng'ũrĩku nĩ ũru akĩũrio nĩkĩ woi ndaithũragio mwanake nĩ ekũnjũraga nĩ anyitire kĩa hinya kaĩ we angĩkũnyita ma nĩguo oragio ũcio ndanyitanaga kĩa hinya thiĩ wige taitũ ndi na ũcio tũtingĩteithũra ũcio nĩ mwega Ngai na baba witũ arĩ raini ya mbere kuuga ũguo ucio ni mwega ucio ni mwanake mwega muno ucio ndanyitanaga kĩa hinya no twakĩrĩ andũ anyinya nyinyi. Bwana asifiwe sana. Ni aciari gũkanĩra mwana akĩrwo agakũnyita kĩa hinya muthenya barigisi ũigue ruo rũrĩa aciari aya mageragĩra mbeca icio hũthagĩra
gutetera waganu wa mwana ni ukahuthira ruo rwe gwaku nyumba. Bwana asifiwe sana. Na muthuri ucio wamwirire ciugo icio ari umwe wa aria mathurire mokire kunjariria makinjira weri wewe ndungata ya Ngai uko tungatage kanitha-ini. Uguo muthuri ucio ni ari na roho wa Ngai ona ko ni akihurukire na makihurukire horo wothe ni mahurukire munyitwo na munyitani wa nyina wothe ni mahurukire. Ngai arogituteithia. Bwana asifiwe sana. Ariu na arĩithe witũ rũhiũ rwa kũrina na rũigũrũ nĩwe ũkwenda gũthura kũninwo, nĩwe ũkwenda gũthura, wenda gũthura kũninwo nĩ thĩna waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6 ngũcokerera rĩngĩ thĩinĩ wa Ezekieli 9 na no imwe ya iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩthoma thĩinĩ wa Ezekieli 5. Ũragai o kũraga biũ athuri na anake na airĩtu na twana tũnini tuoriũki tũtũ twana tũnini kababa koriũki na kamamu ona andũ anja. No rĩrĩ mũtigathengerere mũndũ ona ũrĩkũ, no igua nĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo rũũri rũu, na mwambĩrĩrie o handũ haha hakwa haamũre. Atungatĩri ahoi mĩhianano matikwaga kũrutũrũrwo, atungatĩri ngĩ matikwaga kũrutũrũrwo tondũ nĩ maandĩko. Na Ngai ndatigithĩirie ariũ na arĩithe witũ. Ngai ndatigithĩirie kũruta wĩra ũrĩa wĩ wake. Tathikĩrĩria ũigue tũraini akaigana. Nao magĩkĩambĩrĩria harĩ athuri acio marĩ o hau mbere ya nyũmba ĩyo raini ya 7. Nake agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ĩkĩrai nyũmba ĩno thahu, mũiyũrie nja ciayo andũ arĩa moragĩtwo, na mũcoke mume gũkũ mũthiĩ. Nao magĩkiumagara makĩhũrana kũu itũũra-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ ariũ na arĩithe witũ. Ta njĩrai nĩkũ gũtarĩ na thahu? Nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩtaroraganwo? Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũtaraita thakame? Nĩkũ ciimba itaraganĩte? Nĩkĩ kĩratũma mũtirona marakara marĩa mei ma Jehova? Mũtirataũkwo. Mũnabii Amosi akiuga mahinda maya tũgatũragio nĩ ũthingu na ũtheru witũ. Security nĩ ũthingu, security nĩ ũtheru. Tondũ mũgathia mũtagararĩte cimba ũguo. Ariũ na arĩithe witũ, nyita na ndũkae kũriganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ingĩgũthaitha mũno ndũkae kũriganĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai. Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũikinya atĩrĩ rĩrĩa mahũranaga niĩ ngĩtigwo kuo ngĩkĩgũithia ndurumithĩtie ũthiũ thĩ, ngĩanĩrĩra ngiuga atĩrĩ, hĩ Mwathani Jehova, anga nĩ ũkũninithia matigari mothe ma Isiraeli, ũgĩitĩra Jerusalemu mathũgũta maku. Ũcio rĩu nĩ mũrũ wa mũndũ, ugai ameni. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame. Katorengeka. Naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio kĩ?
nĩ ũiyũrĩtio thakame. Bwana asifiwe sana. Mwena ũira atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũiyũrĩtio thakame, kamwena maitho makuona na mũtirona. Githĩ mũtirĩ na ũira? Reke njoke raini ya kenda. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli na Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame, o naguo ũhoro wa kũhotomia ciira ũkaiyũra itũũra-inĩ. Nĩ gũkorwo andũ arĩa moigaga atĩrĩ, Jehova nĩ athengete bũrũri ũyũ, na Jehova ndonaga. Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũĩ Jehova arĩ thĩinĩ wa, niĩ njũĩ Jehova arĩ thĩinĩ wakwa. Jehova arĩ thĩinĩ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũguo ũgitĩri wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ũgitĩri wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mũtikamake. Nĩ ũrĩa tũgũthingithio kana nĩ ũrĩa tũkũinainio. Menyai nĩ mwĩhĩtwa tũgĩte naguo na igũrũ rĩerũ. Bwana asifiwe sana. No ririkane igũrũ rĩerũ ha. Ũguo na athuri arĩa 28 na ciũmbe inya iria imwe na araika Ngai marĩ rwĩmbo-inĩ rwa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. No thakame yaingĩra yaitĩka ya gũtorania ya gatũrũme keriri gatũrũme ka Ngai, rwĩmbo rwa matu-inĩ ona ruo rũgĩcenjia na rũkĩgarũrũka. Ciũmbe inya iria imwe ikiuga we nĩ wagĩrĩire gũkena na kũrathimwo nĩwe we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Take ngũcokerera raini ya kenda tondũ nĩ tũkũrĩkia ĩno, ndũkamakio nĩ mathaa. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, waganu wa nyũmba ya Isiraeli ona Juda nĩ ũnenehete mũno, naguo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame kururĩra hau, na twĩtĩkanĩrio guo bũrũri nĩ ũiyũrĩtio thakame, o naguo ũhoro wa kũhotomia ciira ũkaiyũra itũũra-inĩ. Maciira maya mahotometio makahotomia andũ makĩyonagĩra. Gũkahakanwo bũrũri mũgima, andũ maimpeach mũndũ ũmwe makarĩa na makanyua, nginya rũrĩrĩ rwanyu rũgakũrĩra na rũgakũhũnĩra na rũgakwererũkĩra tondũ ciira nĩ mũhotomie. Bwana asifiwe sana. Rũgakũnyuĩra cai, rũgakũrĩra nyama, rũgakwĩhumbĩra na rũgagũrutĩra matatha, rũgakwererũkĩra. Ariũ na ithe witũ tondũ ciira nĩ mũhotomie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro wa kũhotomia ciira ũkaiyũra itũũra-inĩ, nĩ gũkorwo andũ arĩo moigaga atĩrĩ, Jehova nĩ athengete bũrũri ũyũ na Jehova ndonaga. Ithuĩ tũĩ Ngai nĩ onaga. Ona ho ha ũhoro wakwa-rĩ, ritho rĩakwa rĩtigacayanĩra ona kana njiguanĩra tha, no nĩ gũtũma ngatũma macokererwo nĩ ũũru wa mĩthiĩre yao. Ũũru wa mĩthiĩre yao Ngai nĩ ũmacokerera ihinda rĩrĩ. Ũũru wothe wa mĩthiĩre ya andũ arĩa matendete Ngai twamĩcokia na kwao. Magongona marutĩtwo nĩgetha wĩra wa Ngai ũhotome, na mĩario yarĩtio mĩũru igũrũ rĩa andũ arĩa Ngai athurĩte na arĩa Ngai amũrĩte, na maũndũ mothe mekĩtwo moru macokererwo nĩmo, nĩ maandĩko. Na Ngai confirm kiugo gĩkĩ ihinda rĩtathiĩte mũno. Ngai confirm kiugo gĩkĩ ihinda rĩtanathirĩrĩkĩra, tondũ andũ arĩa maroiga Ngai ndonaga, andũ arĩa maroiga Ngai ndatũraga bũrũri ũyũ, thakame nĩ itĩkĩte mũkĩyonagĩra, ciira nĩ ũtuĩtwo gũtarĩ na kĩhoto, andũ makaharũrũkagio madaraka tondũ andũ nĩ mahakirwo, andũ nĩ maheirwo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, andũ nĩ mererũkire
kiria marire na kiria manyuire mahakitwo nigetha maingatithie mundu wa bici ino kana eri engi tondu uhoro wa gutua cira na kihoto nduturaga bururi-ini uyu na nduturaga thiini wa thino ya Ngai riu maracindana no wina hinya Musaina Mugeretha Muamerika nijo ni mugucindana no wina hinya tondu bara ni tutungeirie ndakwira bara ni tutungeirie mutirathagirwo maundu ta maya murathagirwo uhoro wa magavana murathagirwo uhoro wa no kaingira 2027 ni ndire ku level-ini iyo ndire nigirite international preacher Ngai aheaga maundu ma thĩ yothe ti maundu ma Kenya tu tawena ndirigite kurotana gwitu Gathanji ona ndirigite kurotana Kiambu County ri ona ndirigite kuheo uhoro wa Nairobi ri Bwana asifiwe sana na atiriri mundu ucio wehumbite nguo cia gatani tareke guthomera-ini ya 10 ona ho ha uhoro wakwa ri litho riakwa ritigacayanira ona kana njiguanira etha no ni gutuma ngatuma mucokererwo ni uru wa ndoiga macokere o mucokererwo ndinjaragia ta rĩngĩ nĩnjaragia kiugo kĩa Ngai kona ta toranyita ũrĩa ndĩroiga macokererwo nĩ ũru wao mĩthiĩre yao nĩ ũru wa mĩthiĩre yao na atĩrĩrĩ mundu ucio wehumbĩte nguo cia gatani o ucio weyohete na rũhĩa rwa rangi njohero yake akirehe ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩtwo akiuga atĩrĩ nĩnjĩkĩte o ta ũrĩa wanjathire ngeke haleluya Ngai niĩ nĩ ndutĩte wĩra waku ta ũrĩa ũnjĩrĩte ndute nĩ hunjĩtie ũrĩa wendete hunji na ndigũtigithĩria Mwathani arogocwo nĩ njarĩirie kĩrĩndĩ gĩkĩ ũrĩa ũngĩenda ndĩkĩarĩrie itegwĩtigĩrĩra itekũguoyohio nĩ mũndũ na imakania cia thĩ igenyo nĩ njigĩrĩirwo ikĩonekaga na igetherwo evidence na ngera Ngai nĩ thengio Bwana asifiwe sana maundu nĩ njĩrĩtwo marĩa andũ mangĩenda gũkwĩra no ndirĩ ndokĩrĩria gĩtĩ gĩkĩ ona wecirie keri tafakari ya babu mundu araigĩrĩrwo igenyo gathio na mbere na gũtunguha ndũkĩnjigangĩrĩre nyongerere kiro wĩra ũrutĩke Bwana asifiwe sana kazi iendelee to nĩ irio cia mũgendi ũngĩaga kũnora nĩkĩ no ũngĩaga gũtunguha nĩkĩ katari utunguhe ũrĩa wega kigenyo tukania na kasubari Bwana asifiwe sana tuhara tũngĩ tũkoragwo kuo nĩ twawana tũna tindanagira na tu andigĩcokanĩria na mũndũ Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩ mwagĩrĩru na we wĩ Ngai nĩ ngwĩka ũrĩa wathanĩte nĩ ngwaria ũrĩa ũndeithĩtie njarie tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi na tondũ Ngai nĩ ũhotithĩtie kũhunjia na ndirĩ ndĩranyitwo karakara nĩ ngwanĩrĩra na njuge ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho andũ aya nĩ aku na nĩwe ũmathaga manyitĩrĩre wĩra waku na indo ciao arĩ ũgwatha ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũkũmatha na arĩ ũkwĩhokera indo cia kũrũgamĩrĩra wĩra waku nĩ ũkũmehokera tondũ wĩtagwo Ngai arĩ ũgũtũma nĩ megwathĩka na arĩ ũkwĩra nĩ mekũigua
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai witũ aromũrathima mũno na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Mũgĩe na hinya wa Ngai na mũgĩe na riri wa Ngai no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tuonane rũcinĩ rwa thaa 11 hau ũguo 11:30 hau ũguo tũgĩthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ mitambo-inĩ ya Theophilus TV na mitambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, oho na mwena-inĩ wakwa wa YouTube. Na rũciũ nĩguo tũkoragwo na kĩhunjio thĩinĩ wa Jambo Radio, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na oho mũririkane monthly prayers nĩ mweri 3 na nĩ ihinda rĩrĩa Ngai atwamũrĩire rĩa gũcokanĩrĩria arwaru aitũ tũhoe hamwe. Kwĩna hinya wa kuohorana mĩrimũ-inĩ na kwĩna hinya wa kũhonania. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Bye bye. God bless you. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11,
magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Andu njira ya muoyo ni mutharaba.